Yo, there's a boy. We mwaga muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mĩmbi TV ngwiraga haha niho mucii wigwe wi mucii ngetwo muru wa Kimani otorio ki wikendi ni gikoragwo na maundu maingi shamra haha na haria ni ga video gaka ka Baby Top muthoni wa Kirumba arakire na event iragithiaga wega muno haria no akiona baby gukirungara gukigema na andu marakiri aingi muno ni haria andu magituikire agucangira no akimenya wakire kindu kana wakiga kindu publicly andu no nginya makirute mawoni mao tondu aikondu gukiendaga ndungikigire publicly andu ni magicangagira mawoni mao kurugana na kiria kingore yao makiruta niguo kwiturura ningwenda guthomera mawoni ma andu aria maragituikire go comment thwa video no ya Waithaka ya Baby Top magakicungiriria hamwe ngina Waithaka wa Jeni aragioka na arage comment harakiugire ni thayo ngara aragikira emoji cia wendo haha gicokia haroka comment imwe ya kuma kwi mundu gwito Ezeki arauga atiriri ati babaguo augire Waithaka acuhiriire ki comment ino iri ragicangirwo na njira nene muno ngiragikire arakimuhe anja aramwira atiriri ni mugithi mukuru hihi kiuria kiragiuka kirakiuria atiriri mugithi mukuru hihi no wa mbere tugicangira ha tuge atiriri mugithi mukuru hihi ni ukiri ihenya kana ugithiaga ukahora Ezeki aracokirie ni mundu gwitwo Tesi Mosere uga atiriri huyu mzee siku moja ni akanjuraga tondu we aragia kiria kiho na maoni mangi ngwenda guthomera arauga atiriri wikaine ta Grace akauga ndakanakene ta Ken wa kuraya aumire na gutwara ngo hindi ya uthoni wa muthoni andu makiri na maoni mao ngurani ni hihi video ino iragicangirwo muno tondu Baby Top aronekanire mundu akithakarite we akanyaroka ni Baby Top nake ni ikoragwo smart beautiful hihi woni waku ni uriku kuma na video ino comment hau no tike wa subscribe Miaki na Mĩmbi TV o ihinda ringi Miaki umagara.